Maabitha a DCI nĩ maikĩtie arũme erĩ ngono arĩa makoretwo magĩtua ahiki na kũgathĩrĩria wĩra wao wa kũmoyana kana massage mwena wa Kasarani. Alex Mugo wa Shira na Simon Choba Bogo mekĩra nguo cia hiki na makegemia, nao arũme mona ũguo makararaini metereire kũmoywo nĩ ngatha ici. Makinya thĩinĩ na kwaũra nguo ciothe, Mugo na Choba makagarũrũka customers ao na kwambia kũmabora mamanyitĩire tũhiũ. Aya erĩ makoretwo makĩonia customers ciao ngangambũte ica ikuhĩ arĩ mũthuri ũraborirwo ciringi 280 thutha wa gũthitangwo na gũkogorwo magĩethwo nĩ maabitha a DCI marakorirwo hakuhĩ na njera ya Kamĩtĩ makĩrĩa indo ciao. Rĩu nĩ marĩkĩtie kũhingũrwo thitango rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ndeto ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ maabitha a DCI nĩ maikĩtie arũme erĩ ngono arĩa makoretwo magĩtua hiki na kũgathĩrĩria wĩra wa kũmoyana kana massage mwena wa Kasarani. Alex Mugo wa Shira na Simon Choba Bogo mekĩra nguo cia hiki na makegemia, nao arũme mona ũguo makararaini metereire kũmoywo nĩ ngatha ici. Makinya thĩinĩ na kwaũra nguo ciothe, Mugo na Choba makagarũrũka customers ao na kwambia kũmabora mamanyitĩire tũhiũ. Aya erĩ makoretwo makĩonia customers ciao ngangambũte ica ikuhĩ arĩ mũthuri ũraborirwo ciringi 280 thutha wa gũthitangwo na gũkorwo magĩethwo nĩ maabitha a DCI marakorirwo hakuhĩ na njera ya Kamĩtĩ makĩrĩa indo ciao. Rĩu nĩ marĩkĩtie kũhingũrĩrwo thitango rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Akenya mwena wa comment section nao makorwo makĩandĩka ũũ arĩ ta ũyũ, ngũkorwo ngĩthoma comment yake agĩkorwo akĩandĩka ũũ: na Karius Buroko, we mboka ziko mingi huku Kenya ya kũmoywo nginya mĩhuko na uchenansi maingĩ akauga rĩu gũkĩhana o ũguo yuge atĩa. Na Esther Machina akauga bad way of earning an income though the economy is harsh, there are better ways than this. Na Rogers Davis akauga ũyũ wĩna kanyatha kayahana kĩ magũrũ. Na mũndũ gwĩtwo Teresia akauga huku Kenya deals ni mingi, shida ni DCI. Na Michael Goto Njoroge akauga ũcio wĩna mũbuto nĩ amoete njũĩ nĩ nyathĩra. Na mũndũ gwĩtwo Jane Msaba akauga we Kenya kazi ni mingi, DCI ndio wanasumbua watu. Na Ujichege akauga Gĩkũyũ gĩtihoyaga gatiohaga na jamu. Na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Kandi Wambo akauga so hadi walikuwa already washajipeleka Kamiti ala foda. Na Kati KE akauga rĩu nginya mũndũ ahũthĩra hakiri no thĩna aki Kenya. Na mũndũ ũgwĩtwo LMC Mwaniki akauga welcome to Kenya where pesa ni mingi, shida ni DCI. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Wainaina Chege Mwarago akauga rule number 1 of business, customers is always right, we treat them the way they want. Na Wamũri akauga hauha kũmabora ni hohoru wana niguo me mali safi. Na Jane Black akauga hii Kenya mtu hawezi fanya biashara yake na amani. Na mũndũ gwĩtwo Anita Daniel akauga sasi wangepiga tu mboka ya massage banake. Na mũndũ gwĩtwo Suzy Gĩtarĩ akauga in short Kenya kukosa kazi ni kujitakia. Na Rebecca Nogari akauga shida ni hiyo upora but job wafanye juu, usipotumia akili hii Kenya huwezi survive. Na Triza Muraya backup 3 akauga kazi ni kazi. Na Maina Muthoni akaandika ũũ sasa hawa hawafai kufungiwa, wako sawa juu Kenya usipotumia akili utakufa njaa, shida yao ni kupora. Na Josephine Karina akauga eno Kenya redabia hiyo reke mamoyo. Na Margaret Waithaka akauga we kweli Kenya biashara ni mingi, shida ni DCI. Na Muthoni Gĩbũrũ akauga mboka ni mboka, hasla atawale. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ni no ngũheo na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ getha wagĩkorwo wa mbere gũkorwo kĩamũkĩra mohoro marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ thĩinĩ wa nenda ici citũ cia ũkinyanĩria.